Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Maminista kũhĩtũkia watho wa kũhotithia thirikari kwendia kambuni imwe ciayo. Aikari a Gatamayorari marenda macokerio thitima na mbombo ya maĩ nĩguo matige gũthĩnĩka. Ng'aragu Magarini gũthararia mathomo amu gũtikoretwo na mbura kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Na mũingĩ kũria ũiyũkio rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kũrĩ na mbura. Ngatho cia mwanya mwĩroreri-inĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 22 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ, ministry ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũheana makĩria ma kambuni 25 cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe. Ũũ nĩ thutha wa ndundu ya maminista kũhĩtũkia watho wa kũheana ũrũgamĩrĩri wa kambuni iria itarathondeka mbeca kuma moko-inĩ ma thirikari gũtarĩ kũhĩtũkĩra mbunge-inĩ. Mĩhang'o ya wendia wa kambuni ici ĩrĩterebagwo nĩ ministry ya kĩgĩna thutha wa mendekithia kuma kamĩtĩ ya andũ 9 arĩa marĩtongoragia mũtaratara ũyũ. Mwangi wa Maina nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa ministry ya kĩgĩna ĩrĩa ĩterebagwo nĩ Profesa Njũgũna Ndung'u kũrĩkĩrĩria kuoya mawoni ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ igũrũ rĩa watho wa kũrũgamĩrĩra ũneani wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe, ndundu ya maminista nĩ ĩhĩtũkĩtie watho ũyũ kũrĩa kambuni na honge cia thirikari iria itarathondeka mbeca irĩneanagwo kũrĩ aigithia kĩũmbe gũtarĩ kũhetũkĩra mbunge ta ũrĩa kũrĩ rĩu. Watho ũyũ ũthondekete rũhonge rwerũ rwa kũrũgamĩrĩra wendia ũyũ kũrĩa bodi ya andũ 9 ĩthukĩirwo wĩra wa gũtara minista wa kĩgĩna ciĩgiĩ wendia wa kambuni itiganĩte. Mendekithia ma bodi ĩno marĩhingagio o rĩo gũtarĩ kwerekera nyũmba ya icirĩro rĩa bũrũri wona minista wa kĩgĩna aiguithania namo. Ũneani wa ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe wĩrĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ, kwarahũra kambuni ici hamwe na kũnyihia kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa kĩhũthĩkaga gũtwarithia kambuni ici na mbere. Mũthia-inĩ thirikari ĩrehoka kambuni ici nĩ ikwarahũka na gũthondekera thirikari kĩgĩna kumana na mũigana wa shares iria thirikari ĩkwendia hamwe na gũthondeka kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kambuni makĩria ya 25 cia thirikari iria iremetwo kwĩrũgamia ũrĩa kwagĩrĩire na gũtereva mĩhang'o yake ya o mũthenya. Mwaka ũyũ President William Ruto atanyĩte kũneana gatagatĩ wa kambuni 5 na kambuni 10 kũrĩ aigithia kĩũmbe. Imwe cia kambuni iria itanyĩtwo kũneanwo kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thirikari nĩ Commission ya wendia wa nyama KMC, kĩganda kĩa iria kĩa New KCC, bengi cia Consolidated na National, kambuni ya ũthundũri wa thitima KenGen na kambuni ya ũtambia wa maguta KPC. Iganda cia ũthondeki wa cukari ta Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani onacio irĩ mũtaratara-inĩ wa kũriũkio thutha wa kũneanwo kũrĩ aigithia. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari itũra rĩa Gatamayo rari makoretwo magĩthĩnĩka magĩcarania na maĩ ona rĩrĩa mbura yurĩte. Rũĩ rũrĩa matahaga maĩ nĩ rwahingirwo nĩguo gũkinyĩria aikari a matũra mangĩ maĩ, ĩndĩ mbombo na mĩtambo ya thitima ĩrĩa yagathĩkĩtwo yacokire kũiywo na gũtiga mũingĩ ũgĩthĩnĩka. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩacerete Gatamayo na gũtũharĩria riboti ĩno. Itanya rĩa thirikari rĩarĩ kũhingĩrĩria rũĩ rũrũ rwa Gatamayo nĩguo gũcoka kũhũthĩra mbombo na kũhũra maĩ maya nĩguo magune aikari angĩ a matũra marĩa marigicĩirie, no nĩ ũndũ wa kwaga kwa mĩbango mĩkinyanĩru, ngwatanĩro ya Athi Water ĩkĩgathĩka mbombo na thitima iria ciaiyirwo na gũthararia mĩbango ya gũkinyĩria mũingĩ maĩ. Nĩ andũ a Athi Water to mokire makĩhingĩria ndemu ĩno, matũhenete atĩ marĩhũraga maĩ haha, makongerera maĩ mangĩ me kũrĩa site nĩgetha maĩ maya tũhote gũcabwo nĩ maĩ ma ithuothe, na mbeca icio ciaheanĩtwo nĩ thirikari. No maruta wĩra ũyũ mahingĩria rũĩ rĩ, rũĩ rũkĩrega gũtherera, makĩhũthĩra mbeca citũ ũru, magĩaka nyũmba ĩrĩa ĩ rũĩ thĩinĩ nĩ kũhwa rũrũhĩte, magĩkĩra macini ya ngiri ta 100 tũkĩ access na indo iria ciarĩ hau nginya waya nginya kĩimbo, makĩrega kwandĩka mawocimeni. Nũ ũngĩ ũka akore macini harĩa ya ngiri 100 atige macini ciraiywo. Kũhingwo kwa rũĩ rũrũ gwacũngĩrĩire arĩa othe marĩ kĩanda waruo kwaga maĩ, na ona makĩmonaga na maitho magaikara manyotie na marĩa ng'aru, kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. Na ithuĩ ikaria na gũkĩanda tũtionaga maĩ, tondũ ndemu ĩno yokire ĩkĩhingĩrĩrio, magĩũka magĩaka nginya nyamũ harĩa mbombo, mbombo ĩyo ĩgĩũka ĩkĩiywo na macini ingĩ ciarĩ kuo igĩkuo igĩthiĩ. Rĩu ithuĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ tondũ mahingĩrĩirio haha na tũtionaga maĩ na gũkĩanda. Rĩu tũkoretwo tũgĩthumbũka nĩ maĩ na matũrĩte mahingĩrĩirio haha. Ndemu iria ingĩ ciothe na gũkũ nĩ thiru maĩ, ĩno noyo ĩtigarĩte tondũ ndĩhũthĩragwo. Rĩu tũkoria thirikari korwo no ĩtũrutĩre maĩ maya, ĩtũikũrũkĩrie na gũkũ tũnyue na tũrĩme namo, tondũ gũkũ gĩkunga nĩ ũrakĩona tũrĩ andũ a kũrĩma. Nĩ maigana either tũhingũrĩrwo rũĩ rũrũ rũtũikũrũkĩre tũkore, kana matũhũrĩre maĩ matũko. Okorwo ti ũguo rĩ, nĩ ũru mũno mũndũ wĩ gĩthũngũri aheagwo maĩ na nĩ ithuĩ twĩ namo gũkũ na tũtirĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio matũire na thĩna ũyũ, na rĩu ona rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura, matitanyĩte gũkinyĩrwo nĩ maĩ ma rũĩ rũrũ, kuona no yurire ya kĩboboto nĩguo rũihũre na rune thingo iria ciakĩtwo nĩguo makinyĩrwo nĩ maĩ ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Na matirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrũgamia rũĩ ta rũrũ rwa thirikari. Rĩu tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre na ithuĩ tũteithĩkĩre ho, either maĩ ma mahingũrĩre kana mahũrwo na mbombo, twambatĩrio rũgongo, tũitĩrwo mũberethi witũ wa ndemu itũ ya community ĩrĩa mahingĩrĩria maĩ ithuĩ nĩ tweciririe tũkĩ form community, nayo ndemu itũ nĩ hau. Ũcio twĩ nacio kuma 2011 rĩu nĩ hĩndĩ wĩhĩrĩirie, tondũ rĩu kwĩna ukame kila handũ, rĩu maĩ tũtirona ma gũtaha gũkũ kĩanda. Ndemu ĩhingĩrĩirio na ndĩrĩ mũndũ ĩteithagia. Twende thirikari ĩgĩe na mũbango mwega wa kũhingũrĩra maĩ maya na andũ aikari a gũkũ mahote kũmanyua na mahote kũrĩma namo. Rĩu marahoya thirikari kũriũkia mũbango ũrĩa yarĩ naguo wa gũtambia maĩ maya kũrĩ matũũra mangĩ, makĩhoya gũcokerio mbombo na kũgathĩkĩrwo thitima ĩrĩa mĩtambo yayo yaiyirwo nĩ tũrĩa nĩme, nĩguo kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho mbere gĩkinyanĩre. Itanya rĩa thirikari rĩarĩ rĩa kũhingĩrĩria rũĩ rũrũ nĩguo mahote kũgaĩra aikari angĩ maĩ maya na kũhũra na mbombo, no rĩu kumanagia na kũiywo kwa mbombo na gũtinio kwa mĩtambo ya thitima gũcũngĩrĩire rĩu aikari othe hamwe na itũra rĩrĩ gũikara manyotie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatamayũ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tũrore kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa morũrũ ma ng'aragu no mathiĩte na mbere kũgũmĩra gĩcigo kĩa Magarini kaunti-inĩ ĩyo ya Kilifi, kũrĩa aikari rĩu mehocetie mwĩhoko wao kũrĩ ũteithio wa irio. Aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa makoragwo mehokete ũrĩmi marauga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩthuru matirĩ mahota kuona magetha makinyanĩru kumana na thĩna wa ũnyihu wa mbura. Itũũra-inĩ rĩa Kamale gĩcigo-inĩ kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, kũmwe gwa kũrĩa thĩna wa ng'aragu ũgũmĩire andũ na gĩkĩro kĩnene, aikari maramũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wĩrutĩri. Chakula hatuna, watoto shule hawezi kwenda shule, wanakaa nyumbani hatuna kitu, wenyewe tunakufa na njaa. Watu inabidi wa skip meals, wakose labda breakfast, wakose lunch, wapate dinner, na hiyo dinner nayo haina guarantee ya kila siku. Wengine saa zingine wanaenda hata siku 2 bila chakula. Kwihoka uteithio oro wothe ũngĩũka wa irio nĩguo ũtuĩkĩte ũtũũro wa aikari aya arĩa nĩ arĩmi, makiuga mathĩna maya makĩrĩirio nĩ wagi wa mbura mĩaka-inĩ 4 mĩthiru. Maisha ya huku kusema kweli, kukiwa kuna mvua ni nchi ya raha sana, kwa sababu inaweza kukuza chakula ambacho kinaweza kusaidia kwa muda mrefu sana. Lakini tuseme kwa miaka 4 ama 3 hivi kule tulikotoka tumekuwa na shida. Tunategemea ukulima haswa wa mahindi, pojo, mihogo, lakini yote hayo bila mvua hatuwezi kuvuna. So hali ni ngumu, hata ufugaji pia. Ile mwaka ya 2021 tulipanda, hata kumea mbegu zenyu hazikumea. Ng'ombe, mbuzi zikakufa. Ikakuja mwaka jana 2022 tukapanda, ilimea vizuri mpaka kutoa punga, mvua ikakata na hatukuvuna tena. Then short rains tena za mwaka jana hivyo hivyo tumefail again. Hamwe na gukorwo matarĩ na irio kũrĩa na thĩna mũnene wa wagi wa maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ na hamwe na kũhe mahiũ. Kuna visima vile cha shallow wells, anangojea hapo maji. Anaweza chukua kama 6 hours to 8 hours ndio wakawa wamejaza kama mitungi 20 ya kusaidia mifugo. Na je, mtu akiwa na ng'ombe mingi inakuwa ni shida zaidi. Makiamũkĩra ũteithio ũyũ marĩ na gĩkeno kĩnene, ihoya rĩa ũteithio makĩria nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo kũguna aikari ona makĩria. Lakini sasa hii chakula ya msaada haiwezi toshia kila mtu. Hiyo ndio sababu kwamba hatuwezi kutegemea msaada, na saa hii wananchi hata kila mara wanauliza chifu, hii chakula itakuja lini? Because ile last time tulipata chakula ni last December ile ya msaada wa serikali, na kuanzia hapo mpaka sasa hatujapata. Na si kwamba tulikuwa tunatarajia kuwapa chakula hicho kidogo, tulikuwa ni kingi, lakini kulingana na uwezo wetu hatukuweza. Hivyo basi tunaomba kama kuna wahifadhi wenye wanaweza kutusaidia ili zaidi, hata wakati mwingine, ili tuweze kuwapatia chakula kingi zaidi. Tiga gũkũ Magarini icigo ingĩ, tiga gũkũ gĩcigo kĩa Magarini, icigo cia Rabai, Kilifi ya mũhuro na Kaloleni, ng'aragu onakuo nĩ ĩhĩrĩirie makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Kilifi tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa bunge ya kaunti ĩyo ya Kajiado nĩ hagũrĩte CC wa gĩthomo Jeremiah Ole Nchano na itũmi cia ũhũthĩri mũru wa wabici. Kũhaũrwo kwa Nchano kũnyitĩtwo mbaru nĩ ma MCA 21, gũkũ nao ma MCA 20 makĩaga kũnyita mbaru itua rĩrĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩaharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩikaro kĩa bunge ya Kajiado kĩrambire kũrũgama kwa ibinda, MCA magĩikia kura cia kũrutũrũra CC wa gĩthomo Jeremiah Ole Ncharo ũrĩa maugĩte akoretwo akĩagarara mawatho na kũbũthĩra wobici yake na njĩra ĩtagĩrĩire. Gĩikaro gĩkĩ MCA wa wodi ya Kekonyoike Amos Sholoi nĩwe ũratongoririe ndereti ĩno mbunge-inĩ ĩno. What is on trial today is not per se Honorable Ncharo. What is on trial today is the Kajiado County Finance Management County Bursary Fund Amendment Regulations of 2016. Atongoria aya maugĩte Ncharo abĩanaga mawĩra na kĩmenyano na kwamũra aruti mawĩra na njĩra ĩtarĩ na ũtheri, o ũndũ ũmwe na kũgayania kĩgĩna kĩa thirikari na njĩra ya ngungo. The current County Executive Committee member for Education, Vocational Training, Youth, Sports, Youth and Sports in Kajiado County, pursuant to Section 40 of the County Government Act, number 17 of 2012, has been approved, having met the required threshold of a simple majority of the members. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Timu ya mũbira wa gonya ya Kabras Sugar ũnyitanĩri-inĩ na abithaa a mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kakamega hamwe na ikundi cia atumia nĩ mambĩrĩirie tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ. Ikundi ici itanyĩte kũhanda mĩtĩ 5,500 mĩtitũ-inĩ, njũĩ-inĩ o hamwe na mathukuru-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kakamega. Timu ĩyo ĩhothete tabarĩra-inĩ ĩyo thutha wa kũiyũkia ũhotani wa gĩkombe kĩa macindano ma mũthako ũcio marĩa mathakirwo na timu ya KCB kiumia kĩhĩtũku. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria makĩria. Nĩ tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ timu ya mũbira wa gonya ya Kabras Sugar, maobithaa mĩtitũ ya Kakamega na ikundi cia atumia. Timu ĩyo ya mũbira wa gonya yayũkia ũhotani wa finals na kũiga thĩ timu ya KCB ĩrakinyĩrire maobithaa mĩtitũ na ikundi cia atumia nĩguo mambĩrĩrie tabarĩra ĩno. We do talk about some of these issues and we figure out how best can we come in as a team and as a company to find various ways, offer various solutions so that we can also elevate some of the issues like poverty and so that our community doesn't end up doing illegal encroachment to the forest. Kakamega Forest also, we have, it's a forest which is under a lot of pressure from the surrounding population. As you know, the population here is quite high in Kakamega. The poverty levels are also quite a bit high, so many people also look for livelihoods within the forest. And we really must work together with the community to protect the forest, which we are doing. Maobithaa mĩtitũ arĩa megũkorwo makĩheana mĩngũrwa mekũriũngana timu ĩno macukuru-inĩ matiganĩte, makanitha-inĩ na njũĩ-inĩ gũtigĩrĩra nĩ mahanda mĩtĩ ya gũcokia riri wa Kakamega. For this site. But for the farmers, we encourage them to plant all types of trees and ensure that they grow. So we are encouraging everybody to walk into our nurseries, buy the seedlings, and then go and plant within their farms. That are quite a number and which are appropriate to different ecosystems that we work in. So we also advise on which species do well where, that's proper site species matching. because we don't just plant any tree anywhere. So we advise on the ecological requirements for different species and where they do best. And then we also advise on appropriate spacing. We are trying to conserve the Yala River that goes through the Kakamega forest. In that, we know that the community living around it will have clean and quantity water, and they will also not encroach the forest. So we are trying to empower the women on the cultural aspect that they can also be part of conserving the forest, because when it comes to looking for firewood, looking for matanyite kuhanda mĩtĩ 5,500 rĩu timu ĩno ĩkĩhinyĩrĩria timu ingĩ kũnyitanĩra nao na gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno. We need to educate our community and we need to educate our children as early as possible on the importance of this. So when the boys go out, when the coaches go out to coach these kids in different primary schools around the region, we also make sure that they're very much aware of our tree planting programs. We start that early with them so that one of the mantras we use is we are not only planting the seeds of tomorrow, literally, in the forest, we're also planting that with our kids so that as we develop them to be better rugby players, we also develop them to be better men. Moete ikinya rĩrĩ hĩndĩ ĩno mbura yambĩrĩirie kura gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũmenyerera mĩtĩ ĩno itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na rĩu mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini nĩ tũgũcokera ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũnyitanĩri waku na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Anyiti itemi matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ manyitanĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sironga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manga. Matongoretio nĩ mũnini wa komishona wa Nyamira ya mũhuro Florence Obunga, macibũ, abithaa a mĩtitũ, arutwo o hamwe na arutani mahandĩte mĩtĩ ĩtanyihĩire 2,000 itanya rĩrĩ kũhanda mĩtĩ 12,000. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro makĩria. Kambeini ya ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ nĩ ũratambio icigo-inĩ citiganĩte, mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyanĩria itanya rĩa kũhumba gĩcunjĩ kĩnene gĩa bũrũri na mĩtĩ. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria maya, anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ macokanĩrĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ya kĩndũire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sironga. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũnini wa komishona Nyamira ya mũhuro Florence Obunga orĩtie macibũ gũtigĩrĩra o itũũra rĩna natharĩ ya mĩtĩ kũrĩa mũingĩ ũngĩona mĩngũrwa ya kũhanda hatarĩ mĩhĩnga. We have instructed all our chiefs and assistant chiefs to ensure that they establish tree nurseries at the locational level so that we are able to have enough trees to plant during this rainy season. Hĩndĩ ya ũhandi ũyũ mĩtĩ ĩtanyihĩire 2,000 nĩ ĩhandĩtwo itanya rĩrĩ kũhanda mĩtĩ 12,000 thukuru-inĩ ũyũ. We intend to plant 12,000, a total of 12,000 in the same compound because they have big piece of land, and most of the purpose for the planting will be rehabilitation and protection of the wetland. Mĩhang'o ĩno ĩhanĩkĩte o rĩrĩ ĩtanarĩkĩtio kũrĩ mũingĩ wothe gũtigĩrĩra nĩ mahanda mĩtĩ hĩndĩ ĩno ya mbura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Rĩo kũu kaunti-inĩ ya Nyamira kũrĩ na kĩeha itũũra-inĩ kĩa Nyamakoroto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kitutu Masaba kaunti-inĩ ĩyo ya Nyamira thutha wa mũthuri na mũtumia wake gũkorwo moragĩirwo nyũmba-inĩ yao. Mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 63 na mũtumia wake wa mĩaka 60 maraonekanire ira nyũmba-inĩ kwao marĩ na nguraro cia tũhiũ. Njoki wa Wanderi ena ũhoro makĩria. Edward Morema Nyagecha ũrĩa wĩikaraga bũrũri wa Amerika na mũtumia wake Grace Morema marakorirwo nyũmba kwao mathecangĩtwo na tũhiũ nĩ andũ matoĩkaine. Borithi marakorire mĩĩrĩ yao yohanĩtio moko na magũrũ na waya. Tukapata Morema ndiye tulitangulia kumuona kwa gari mahali gari yake narara, ndiye alikuwa narara chini. Walitumia binding wires wakamufunga hapa kwa singo. Wakamufunga sana. Alafu mikono na binding wire, miguu na binding wire. Agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ, mũnini wa komanda wa borithi wa Masaba augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria makĩambĩrĩria na gũikia ngono aruti a wĩra a famĩlĩ ĩyo. Kuna deep cut kwa kichwa na mwanzo walifungwa mikono. Inaonekana hao wauaji walikuja wakawateka nyara kwanza, wakawafunga mikono na baadaye wakafunga mdomo ndio wasipige duru na kuwakata. They had deep cuts both on their heads. So tunaona zaidi wamekufa as a result of bleeding, excessive bleeding. We have launched the investigation. Also our scenes of crime personnel, they have also visited the scene and they have started, we have started the investigation. Maabitha a ceceni ya borithi ya Kiroka nĩo maratwarire mĩĩrĩ ĩyo mocarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Athuri atongoria a ndũrĩrĩ cia Oroma na Pokomo kaunti-inĩ ya Tana River nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũnyitana na kũhunjia thayũ kũgerera ihiko nĩguo kũnina mbara cia kĩndũrĩrĩ. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kilelengwani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tana Delta, atongoria matabanĩtie igongona rĩa kũnyitithania ndũrĩrĩ kũgerera nyĩmbo, makiuga ihiko cia ndũrĩrĩ ici nocio ingĩethera thĩna ũyũ kĩhonia gĩa gũtũũra. Vile leo tumefanya hapa tambiko, tumeosha mkono. Naona ndugu yangu Ahmed Bute alikuwa anakataa kuosha. Nikaambia lazima uoshe. Lakini tunataka kulima mbegu ya amani. Tunaomba tafadhali Wapokomo na Waorma mkae kwa amani, kwa sababu yale matatizo ambayo kwa mmezungumza hapa, mmesema hamna maji. Mheshimiwa ashaambia atawaletea milioni 20 kuwavutia maji, na mto uko pale anaweza kuvuta akaleta hapa. Lakini anaweza kuvuta hayo maji alete hapa ikiwa kuna amani. Wacha Kenya nzima ione tunataka watu wa West Pokot, tunataka watu wa Turukana, tunataka watu wa Rift Valley waone Tana River imeonyesha mfano wa kujitafutia amani wenyewe bila serikali kujileta. Tabarĩra ya kũharĩria kĩharo kĩa Embu nĩ ũndũ wa mambura ma Madaraka ma mwaka ũyũ marĩa matigarĩtie mĩeri 2 no ĩrathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri wa maabitha a mbirarũ. Tabarĩra ĩno ĩigĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 300 na kũrerĩkana yarĩka kĩharo kĩu gĩgakorwo na ũhoti wa kũiga andũ makĩria ma 10,000. Nĩ meharĩrĩria ma igongona rĩa o mwaka rĩa Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Embu na arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũharĩria kĩharo gĩkĩ o mũndũ arĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra maũndũ nĩ magĩra o ta ũrĩa matanyĩtwo. Mũnini wa kamanda wa maabitha a mbirarũ nĩonanĩtie kũiganĩra gwake na ũrĩa mĩbango ĩno ĩrathiĩ na mbere. So far all seems to be going on well. The works are on schedule. Our target is by 5th of April the main pavilion will be already, the framework or the shell will be complete up to the roofing system. Thereafter, our next target would be end of April, where we intend to complete all the structures that are being constructed. CEC wa mĩgũnda Embu Raymond Kenyua augĩte tabarĩra ĩno ĩkũrĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhe kanya maabitha a mbirarũ gwĩthugunda nĩ ũndũ wa mũthĩ ũcio. Kiumia gĩũku Jumatano matirio cionthe irendekana cia gũthondeka kĩbaro gĩkĩ nĩ igũkorwo inthiru, koguo tũregua takwa twĩ on course kana nĩ tũkabota kũdeliver kĩbaro gĩkĩ kũringana na ũrĩa kĩabangĩrĩtwe. Kwĩna kavinda ga gũkorwo nginya nĩ tũkabecana nafasi ya gũkĩrekeria jeshi nondu nĩ makanindi kwĩbarĩrĩria gũkũ mbere ya tarĩki 1 mweri wa 6. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Kambuni 5 iria iheanaga motungata ma maĩ icigo-inĩ ciothe 7 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciĩranĩire kũnyitanĩra na gavana Irũngũ Kang'ata nĩguo gũtigĩra kĩoneki gĩake gĩa kũhe mũingĩ maĩ nĩ gĩakinyanĩra ta ũrĩa eranĩire. Arũgamĩrĩri a kambuni ici marĩtie hĩndĩ ya mũthi wa maĩ thĩ yothe thukuru-inĩ wa Mbũngũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Kaunti ya Murang'a ĩkoragwo na kambuni 5 iria iheanaga ũtungata wa ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ngũrani icigo-inĩ cia ũmbunge ciothe 7. Arũgamĩrĩri a kambuni ici matongoretio nĩ injinia Daniel Ng'ang'a wa Mwasco maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na gavana Irũngũ Kang'ata gũtambia maĩ kũrĩa gũtarĩ. Nĩ tũkũnyitanĩra mũno na national government na county government nĩguo tũhakikice Mũikari wothe wa Murang'a County nĩ ona maĩ. Arũgamĩrĩri a kambuni ta Muswasco, Gatamathi, Gatanga na Kahuti Water magĩtarĩrio gĩcunjĩ kĩrĩa kambuni ici ikinyanĩirie. Hapa Gatanga tuhete andũ maĩ 40% 40% ya andũ a Gatanga ya hapa Gatanga manyuaga maĩ, no tũrĩ na wĩra mũnene wa gũcover the remaining 60%. Constituency ici nĩ tũgeretie gũkorwo tũkavĩte Kandara na Kĩgumo nĩ tũkavĩte above 75%, na Maragwa nayo nĩyo rĩu tũingĩrĩire, na twĩna project nyingĩ iria rĩu tũbangĩte irehe maĩ Maragwa, tondũ currently Maragwa itself tũkavĩte only 40%, no project iria twĩ nacio cia Maragwa constituency nĩ igũtũma onayo ĩkinyanĩre ta harĩa Kĩgumo na Kandara irĩ. Mũingĩ ũrĩtio thi na mbere gũkirĩrĩria amu tabarĩra nyingĩ iria cirathiĩ na mbere cia ũtambia wa maĩ ciarĩka nĩ megũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Ndagĩka ĩno maĩ mwena wa Mathioya na Rwathia twende kĩndũ 70 kwa igana, no twĩna challenge ya Gaturi tondũ nĩ hĩndĩ tũraingĩrire Gaturi na kũu nĩ hĩndĩ twĩna connection 400, no nĩ tũrenda mwaka ũyũ ũgĩthira, tũrenda mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ tũkorwo na mĩciĩ 1000. Andũ nĩ maranyua maĩ wega. Nĩ njũĩ kahinda ka mĩaka ĩrĩ ũguo mĩthiru nĩ gũkoretwo na challenges nĩ ũndũ wa barabara irathũkĩ, mĩberethi yathũkĩtio barabara ĩgĩakwo kũrĩa mwena wa Tuthu. Nĩ tũhotete gũcokia raini ĩmwe ĩrĩa ĩheaga andũ Kangema, na rĩu andũ nĩ maranyua Kangema maĩ wega. Arĩa maheagwo nĩ raini ĩno ĩngĩ phase 1 ndĩrĩ ĩrarĩka, no at least nĩ matiagĩte maĩ ũguo mũno tondũ kwĩna alternative, nĩ tũraruta maĩ Karurumo onakorwo tũramahe na njĩra ya rationing tondũ nĩ ĩrakĩkwo atĩ nĩ andũ aingĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ciothe cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ici iheanĩte maĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. Kampuni zetu zinajitahidi, maana ukiangalia takwimu kulingana na nchi vile ilivyo ni 60% ya wakazi wa taifa hili ambao wanapokea maji safi. Maana kuna changamoto nyingi, na changamoto moja ni hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo tunaita climate change. Oroho mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio bata wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie ta ũhandi wa mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mbogo-inĩ, Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya mwĩrereri nĩ ũnyitanĩri waku. Na tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a mĩhĩrĩga ya Shena na Ikandi gĩcigo-inĩ kĩa Mbere ya Mũhuro marenda komishoni ya kũhũrana ungumania EACC ĩmũrĩke mwandĩkithia wa mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩu, makĩmũgiritania na kwendia mĩgũnda yao na njĩra cia ngungo ene ona matakũmenya. Marauga ona thengia wa gũkorwo marĩ na taitũ cia mĩgũnda yao nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya andũ angĩ kwĩyumĩria na kuga nĩo ene mĩgũnda ĩyo, onao marĩ na nginyagia taitũ cia mĩgũnda yao. Atongoria na amemba a mĩhĩrĩga ya Shena na Ikandi Mbere ya Mũhuro maumĩrĩte kugĩrĩria njama ya ũici wa mĩgũnda ĩrĩa kũringana nao ĩratwarithio wabici-inĩ ya mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ciĩko iria marauga irakinyanĩrio nĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda. Andũ a Land Board nĩ merĩgĩte kũnyitwo na kasiva ya gũkorwo magĩoca mbeca na makĩingatwa, no nĩ ramaka nĩkuo matigire mũiyi ũrĩa mũnene mũno. Nĩkĩ nĩ matigire land registrar, nĩ matigire administration wana surveyor, tondũ mĩgũnda ĩno kwĩragari surveyed. Maugĩte kũrĩ mwaka-inĩ wa 2011 nĩ magayanire mũgũnda wao wa mũhĩrĩga mwena wa kĩrĩma na oro mũmemba akĩheo taitũ, no nĩ macokete kũmaka thutha wa kũgundũra mĩgũnda ĩno nĩ yendetio na ĩkaheanĩrwo taitũ werũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na taitũ yake, na registrar acokire agĩũka hĩndĩ ĩrĩa twaiciaka registrar yaiciakagwo maũndũ marĩ mega tondũ twagenda tũkagũra charge, no rĩrĩa yaũkire kĩrĩti-rĩ registrar aukire akĩrigĩria mĩgũnda ĩyo akiuga atĩ nĩ yathiĩ thĩinĩ wa safe custody, na yathiĩ thĩinĩ wa safe custody ithuĩ ene beneficiaries twathiĩ gwĩtia charge itionekanaga nginyagia ũmũthĩ. Matũraga matũthĩnĩtie na nginya kwandĩka maratathi ma matheni magĩtwaraga mbere kũthondeka ũrĩa mũndũ ũrĩa wagaga mĩgũnda ĩno nĩ ta beneficiary ũrĩa wagaga mĩgũnda ĩno ya Ikandi clan nĩ wacakicĩcirwe atĩ nĩ ta wakuire. Amwe etu aya mayava makuire tene kũringana na registrar, Na nĩ uongo agacoka auga andũ nĩ makua akambĩrĩria gũca mĩgũnda. Marenda thirikari kũhĩtũkĩra komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC kũhiũha gũthuthuria kĩrĩa kĩraria kĩngĩ wabici-inĩ ĩno ya mĩgũnda ya Mbeere ya mũhuro. Koguo abatere gũkorwo nginya akĩbutwa, abatere gũkorwo akĩbutwa mũndũ ũcio tondu athogete kĩrĩa bandũ tondu twakugwe twanaku mbere kĩrĩma kũtheri. Twĩna information registrar umĩte Thika na Thika aina case ovetwe nginyagia mĩaka 5 ĩrĩa tũtaici athirirwo atĩa. Koguo tũtikwenda tũcoka kesi ya Thika agĩrĩrwo obwe. Amwe ao nĩ matarĩirie ũrĩa maraikara na hahũ amu nĩ mambĩrĩirie kũheo mĩkana mathame makiuga mũtugo ũyũ wa ũici wa mĩgũnda nĩ wĩyenjeire ũndũ andũ nĩ mambĩrĩirie kũragwo. Be mũthenya branches njerũ ambithire ngĩruta ngĩbarũa bandũ naruta ngĩbarũa aĩ na andũ na ibanga makĩmbinyũria ngĩkanda kũthiĩ na nathi gũcigata kwa borithi ndanocerwo atua wana ĩrĩkũ agĩcoka agĩũka rĩngĩ gwakwa tarĩki 9 mũciĩ nja na andũ bado mena ibanga na marambĩra na makũnthamithia kũndũ kũu na niĩ na kinya taito. Mageria ma gũkinyĩra wabici ĩno ya mĩgũnda gũkũ Mbeere ya mũhuro matigĩte na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya maspika a bunge cia kaunti yorĩtie thirikari ya gĩbũrũri kũrekereria mbeca cia mahũthĩro cia bunge icio hatarĩ gũcerithĩrio nĩguo makahota gũkinyanĩria mĩhang'o yao mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Makĩaria thutha wa icera rĩao bunge-inĩ ya kaunti ya Kwale maugĩte gũcerithĩrio kwa mbeca icio gũtũmaga maritũhĩrwo nĩ ũkinyanĩria wa wĩra ũrĩa mahetwo. Kwa sasa hatuwezi kulipa wale ambao wanatupatia services kwa county assembly, lakini zaidi ni kwamba members of county assembly pia wanaumia kwa sababu malipo yanachelewa. So tungeomba zaidi serikali kuu iweze kutilia manani, kama vile walisema ya kwamba wangependa kusupport county governments na devolution. There is no better way in which the government can demonstrate that than by ensuring that pesa ambazo zimetengewa county governments zimeweza kurudiziwa kwa wakati ambao unafaa. Tutashikana ili kuweza kuhakikisha kuwa devolution itaenda mbele na hatutaki kuenda nyuma tena, kwa sababu maendeleo yanatekana kufikishwa kwa wananchi wote. Kwani ukiangalia katika economy na social economic activities ambazo ziko katika maeneo haya ya hii devolution yameenda chini katika miaka ambayo imekuwa kwa sababu ya siasa na kwa sababu pia ya kiuchumi. Kuna mengi ambayo tunaweza kukopi, kuiga kutoka kwa hii county. Majengo ni mazuri, tumekutana na leadership, tumeona leadership iko sawa, na kwa hiyo leadership nimeona kuna kina mama wametambulika sana kwa leadership ya hapa, na I was very impressed by that. Na rĩu mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mũthaki Daniel Anyemba ũrĩa akoretwo agĩthakĩra timu ya Denmark augĩte nĩ eharĩrĩirie gũthakĩra timu ya Harambee Star. Aciari a Anyemba nĩ a kuma bũrũri wa Denmark o hamwe na gũkũ Kenya. Anyemba arauga thengia wa gũthakĩra timu ya Denmark kĩroto gĩake nĩ kũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya mathako-inĩ ma mũbira ehumbĩte matonyo ma timu ya Harambee Stars. Anyembe athakaga ta mũrangĩri wa ũmotho na aya gũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ timu ya Harambee Star makĩria rĩrĩ ĩreharĩria gũthaka ngucanio ya kĩũrata na timu ya Iran tarĩki 28 mweri ũyũ. The federation, they contacted me actually also a few years ago, but I sadly ran into an injury. So now again we started speaking, and then the coach, he called me. He involved me in the project and told me that he was excited to have me. So when he called, I was not in doubt. I was ready to come to Kenya and play for the national team. I'm looking forward. I think it's a good challenge. They've been recently in the World Cup, so I think it's going to be a tough game. But I'm sure that if we keep training like we did today, with the great intensity in the training, we will manage and we can do very well. So I hope we can do a good. Na hau mwiroreri niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.